Kaithano. Ukinengerwo ithano. Ithu ndioe ka neo. Weru atia. Ndaigua uria ni nduru muno. Ngirwa ni kaithano. Kau no gatina ngimara ciana mutikanyu. Riu njuri atiriri wanyua ni gwika ati? Ni ndaigua ndi muriu ndaigua mana ni gikundo. Gikundo kimwe. Eni. Aya form 2 ni kwambiririe kunywa njohi. Na ngiguci kindu getagwo bangi. Karo uyu twirage tutabibo jua bangi. No na thaici maigandire ndatigana ndatigire. Andu maigande kindu ni jua bangi. Ne ndatigire andu a Ngai ngucagia. No ingorire no ti ndi ngore. Ugo gukora ri kuga atia. Ingi njogotha yuke haria ndiri. No we waneka kaundu ni gakugucagi back. Riu yo ingi njetha ni sawa no ndingithi kumietha. Kiuria gia keri ni ati niki kingi wamenyire wi form 2? Getagwo atia kaindo kau na ndikaigua ngatahika ngino muthi uyu. Gatui. Kanyamu andu mekagira haha. Gakubel. Kau we na wi mwega ukoirite. Riu ri na mundu rakwenda. Samudo ndwebage we. Ngogetukoni. No hakegete andu angi amuhiriga wa Iburahim. Maroiga atia? Takuhura. Ndakuonie kwa ngugi urangania muno we. Ni uroneka wikire tukiega muno. Yora muthuri yora ikare. Onigura ndimwakire mangai. No tigai na miaka mingi. Ni no njuge kaba kirumi kenyite. Na ngadie kiumbe kia Ngai. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogeni thini wa tabarita muthenya umuthi ni meyoko wakwa ni tina mbako kigacira thini wa maundu mana mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Njitongo wa Karanja MC mubui wa baria marigo tucokagia ngatho cia mwanya tondu wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment tucokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku tukoragera tabere cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe tukoragera maundu maritu ndo makoma makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kindu kio gitumaga twitwo the Morio family the only family with positive vibes twa mundu mweke wa kuyaria kwitura na mundu akena rogano rwake kuringana na uria aguthie na mbere na kuona kwagirire ndira kwa mweke ukwendithiria a Merry Christmas and a Happy New Year na ngure ati uyu ni mwaka mwega muno na Ngai ni guturathima na uthi na mbere ukoro kenjoy thiguku na maundu maku mothe ni meguthi na mbere makigacira no wega ngurikane tabarire ino irugamina ndumetagwo Phoneplace marakwa ni hinde riaku ria kwigira na thimu njega especially ndu rakorwo ikungwira thiguku wathigwa Phoneplace ni ukorwo kirorero maundu maku na njira njega ugure na thimu njega ugure speaker cia bluetooth maundu maku mothe makorwo maroretwo na njira njega at least ugithi na mbere na kwenjoy thiguku maundu maku makoretwo marungarite na njira njega na no wega ngwire andu metagwo Mavahuri Safaris meho nigetha gutigirira thabari ciaku ciothe ni cibangitwo wega we urabanga guthie handu thabari thie kwa Mavahuri Safaris nigetha magubanga nigetha ukorwo we na thabari njega na ni barakwendithiria Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you very much. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya. Hey, you look smart. Ne Ngai. Jesus. Agakuba ria turigeiria ngadu wondire mundu karagwathire atia. Ngai. Ni orohe gukora ngogi. Ora ndirakira ucenjetie. Njejeti na ke describe aria. Wa mbere kwanja ha mwiri ni urakioneka uguo. Mwiri no eti ate ne gucenjia ndoire na ngogi. No pakijira kiregecenjetie gaigicenjia gekagira. Niki gicenju hasa. Wa mbere no na tondu ndiagutigite wina mbete no ni mbete. Ino ndigakuheni ni kwinjira manjie njikagire yogemu. Ate ndaikara plain muno. Ni uraikara plain muno. Jethe undu ukurehe. Undu ucio ungi. Wa keri. Ona giki kiega muno giki ni kihoreru. Giki ni kio kirekirwo ni MCA wa Tarajiwa. Kama unjira ndaigwira ndaro kama MCA. Eni. Ko. Kuria gwitu Gikuyu
Karai ward. Karai ward. Agenda ciaku nĩ irĩkũ? Rĩu katwayũka kwarĩrĩria agenda. Agenda ciaku nĩ irĩkũ? Ndũkũhĩngĩca ũguo nĩguo andũ mahĩngĩcagwo nako. Nĩ augĩte ũndũ fulani. Reke ngore acio me ground. Ndambia campaigns. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũramba bangĩra ũramera ũkamekĩra? Maũndũ nĩ maingĩ. Muno makeria wa mbere mbeũ njĩthĩ andũ athiangu nĩ ndĩrenda mambe mathie ũguo mathiĩte no mbeũ njĩthĩ I have something nĩ ũkambarehera mĩbira no we ndũrĩ wa Karai ward Nĩkĩ andũ kwera mũndũ wa Karai ũrenda gũkuora nĩ anjeterere ground nĩ agwetere Karai ikwa ngũgĩ gũkũ kwaragia maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ mũro no ngũgĩ ndendete siasa niĩ ndiendete siasa personally ndiendete siasa tondũ siasa o mũndũ nĩ arĩ mwĩtũ ũrakorwo gwetĩtwo rĩu we nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria siasa-inĩ no nĩ nyendete manage na kũbicana wethaga andũ arĩa gũtindĩkana nĩ tũngĩhota tũcokanĩri nginya ũrĩa ũrĩhota hote njiganĩre kĩrĩa kĩratũma wende kũingĩra thĩinĩ wa siasa but anyway ndĩrenda kũingĩra siasa-inĩ nĩgetha rĩrĩ kwĩna maũndũ kwĩ tũhoro tũingĩ mũno nyonete tũrĩa tũtekwarĩrĩria thaa ici no hĩndĩ ya siasa yakinya nĩ ngoka ũhega chance njarĩrĩrie by the way nĩ ũragũcorire haha Ngai nduonete hĩndĩ wengĩ kandarĩ na burana kadokita ũguo waku ndĩ mũtuku gwĩcira hana twarĩ rora thaa ici twĩ handũ tũhurũkĩte hena ka breeze ũguo ĩni ngo ndĩ mũcore rĩ nĩ ihũa rĩ nĩ rĩtwa nĩ rĩaũ rĩ rĩtagwo Dylan na haha Eliana Dylan na Eliana nũ iti ciana ciakwa na nĩkĩ kahana kĩrĩa nĩ ants kakĩana kavi tiga vingu tiga usamia sumbe rĩu njũria atĩrĩrĩ kĩũria gĩakwa kĩhũthũ atĩ amba ũgeithie mwĩroreri mwĩre marĩtwa maku na ũkĩmwĩra ũkĩhana atĩ kuma rĩigana rĩa tigana na ningũrwo ndanyua gacai kunda cai mwĩroreri wa Ngũgĩ wĩtagwo Ngũgĩ TV ĩno nĩ yarigire kana nĩ YouTube channel kana mĩtathe mũrĩo mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja kana mũrĩo family nĩ ndoka o rĩngĩ ndirĩ mũgeni rĩu ndĩ mũthiangu rĩu ndĩ form 2 high school ĩno rĩu form 2 no menya form 2 nĩ hakorwo no gũrũkĩ ndĩ harĩa horu rĩu biũ na nĩ njũkire o rĩngĩ na mũigua mwĩ karibu nĩ twamũnyita ũgeni we nĩ maũndũ marĩkũ wekaga wĩ form 2 ai niĩ ndarĩ kana koru ndĩ form 2 ndĩ form 2 nĩho ndanyuĩrĩire njohi ya mbere nĩho ndagucĩire wanyuire atĩa ĩtagwo ithano ĩno ĩrĩkayo no wakũheire akũ Jesse tondũ kaĩ warĩ mixed school ndarĩ mixed school rĩu chari ĩmwe hau rĩ ndiũĩ kana nĩ mathire maria na lab tech nĩ mamũgũthaga kĩndũ kaithano ũkĩnengerwo ithano ndioĩ kana nĩyo wanyua ndaigua ũrĩa nĩ ndũrũ mũno ngĩrwo nĩ kaithano kau no gatina ngimara ciana mũtikanyu rĩu njũria atĩrĩrĩ wanyua nĩ gwĩka atĩ nĩ ndaigua ndĩ mũrĩu ndaigua ũũ mana nĩ gĩkundo kĩmwe ĩni aya form 2 nĩ kwambĩrĩirie kũnyua njohi na ngĩguci kĩndũ getagwo bangi karo ũyũ twĩrage twĩna mũnyua bangi no na thaa ici maiga ndirĩ ndatigana ndatigire andũ maigaga nĩ kĩndũ nĩ nyua bangi nĩ ndatigire andũ a Ngai ngucagia no ĩngorire no ti ndĩmũkore ũguo ũgũkora nĩ kuga atĩa ĩngĩ njogotha yũke harĩa ndĩrĩ nũĩ waneka kaũndũ nĩ gakũgucagi back rĩu yo ĩngĩ njetha nĩ sawa no ndingĩthi kũmĩetha kĩũria gĩa kerĩ nĩ atĩ nĩkĩ kĩngĩ wamenyire wĩ form 2 getagwo atĩa kaindo kau na ndĩkaigua ngatahĩka nginya ũmũthĩ ũyũ gatũĩ kanyamũ andũ mekagĩra haha gakubel kau we na wĩ mwega ũkoĩ rĩtwa rĩu rĩ na mũndũ ũrakwenda saa mũndũ ndwĩbange we Ngũgĩ tũkũnina
Mũthuri ũcio arakaigua kaigua ekwenda kũgwa. Ndakamake. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringĩ. Rĩu gakumbero gĩikia kanua. Ngĩtahĩka ũru mũno. Nĩ ũnyuĩte bangi? Ĩĩ. Nĩ ũnyuĩte kumbel? Ĩyo ngĩtahĩka ũru mũno. Na kĩ kĩngĩ na ithano? Ndagwĩra ĩtagwo ithano. Ĩĩ. Na nĩ wonanĩtwo nawe kĩmwĩrĩ? Ĩyo nĩ form 2. Kĩmwĩrĩ ndionanĩtwo. Ndũkũnjĩkĩra ciugo kanua ngũgĩ. Nimekataa. Ũrĩa werutire. Na nĩ werutire. No icio ithatũ tu. Hau ũrenda gwĩkĩra kidogo. Out. Rĩu thaa ici rĩu ĩndĩ wĩ form 2 rĩ kaũgũrũki nĩ kambĩrĩria. Ni kaũgũrũki nĩho kambagia ciana-inĩ nyingĩ. No kanyitĩte o ta ciana iria ingĩ. Ti atĩrĩri wa mbere. O ta ciana iria ingĩ cianyu. No kanyitĩte. Rĩu na kũu kwarĩ na arũme mũtiahanaga maũndũ fulani. Aca rĩu naigua niĩ ndarĩ o kairĩtu kogĩ. Niĩ ona nĩ tũkwari piũ. Twakinya kona icio rĩ. Niĩ ndirĩ ho. Niĩ ngũgĩ gũtirĩ bash ĩngĩathirwo na ndikorwo ho. Na mũndũ kũutĩrio. Bash itarĩ ho ti bash. Niĩ ona ndigahotagire gũtuĩka dancer ndĩkĩ. Na gũtiarĩ gwakũra kwĩragwo ndĩami mũtuĩka ndĩami. Icio ndĩciĩkĩte ndaneneha. Hĩndĩ tũrathakĩte ndĩa na dada. Rĩu ndĩa mũkorathiĩte atĩa? Ndingĩenda ithako ta rĩu rĩngĩ wa Karanja. Tondũ rĩu ndĩa ĩthiaga atĩa? Ti ithako rĩega. Ithako rĩu rĩ twathire handũ tũkĩmboeka na nĩ tũthire vacation. Ithuĩ twathire tũkĩrana nĩ tũthake ndĩa. Truth or dare. Ũkori kĩũria we uge nĩ truth kana nĩ dare. O choose kuga ma. Kana ũkĩkorwo ũheo ndĩa. Haya ndĩa rĩ nĩ ndĩa no ngwĩre ũndũ wothe ta rĩu wa Karanja ingĩkũria truth or dare. Na no nginya njĩke ũguo? Ĩni. Aca ko tangĩnjĩra ngũkici. Ũyũ nĩyo ndĩa. Ũratũmwo kwĩ mũndũ kwĩ kĩndũ kĩrĩa ũtangĩ expect. Rĩu njũria atĩrĩrĩ na we rĩ rĩu ndĩa yaku irokire kĩ? Kidogo. Tondũ merire mũndũ ndatindĩte ndĩthemete ngehũgũra harĩ twathiĩ tũgĩcemania na group ya andũ angĩ rĩu tũkĩjoin hamwe. Rĩu mũndũ ũcio ũmwe rĩ ndatindĩte ndĩmwĩthemete. Like nĩ ndona ta arenda maũndũ makwa no niĩ ndirenda. Rĩu no adada nĩ manotĩte. Mũndũ ũyũ nĩ arenda ũ? Nĩ arenda ũyũ. Rĩu harĩa ndĩerĩ ũkĩra rĩ. Aca. Ndwendaga? Rĩu ndĩa gũgũthiĩ atĩa? Cierire ũcio atĩrĩrĩ ndĩa yarĩ yake. Ũkĩrwo atĩa? Nĩwe werirwo atĩ auga ndĩa akĩrwo thiĩ ũkici Madalina. Nĩ ũkũmũkici? Nĩ ũkũmũkici? Rĩu ngũgĩka atĩa? Tĩrĩa ya biũ. Tia gũtwĩra. Na werĩ njũria atĩrĩrĩ we ndũrarega we tondũ tu ũkiuma na ndĩa. No igua niĩ ndingĩrega tondũ nĩwe werwo. Ye nĩwe angĩaregire a choose gwĩka ũndũ ũngĩ. Tondũ no u choose tũtue tuma na shots ta cia alcohol gwĩ either agũthe shots kana shot icio nĩũĩ tũcohi twĩtagwo nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo shots. Nĩ shot kana nĩ tot? Icio no ũndũ ũmwe. No, there is difference between a shot and a tot. Sawa toti. Koe toti. No rĩu toti ĩyo rĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ tupige shots. No anyita? Tupige shots. Okay. Rĩu toti ĩrĩa nĩ angĩ achuzire yo. Achuzire gũka hereni nĩkĩ? We ndũngĩrega we na tondũ ma game-inĩ ĩyo. Niĩ no igua ndĩrĩ o inclusive game-inĩ. Koguo ũrĩ thĩinĩ wa game. Koguo niĩ ndikũrega. Niĩ ndirĩ na rũtha we nĩ anikis niĩ ngirĩte ũguo. Mũru mwana wene nĩ ũkũmũmumunya. Takagege. Ndiake mũnũhire. Ndwake mũnũhire. No ndwarĩ wendi wakwa. Waigua Jose. Andũ angĩ matiakenire mũno. Ngai moyagĩrwo wambarita igũrũ. We ndagĩkenire we mwenyewe. Nĩkũria. Rĩu thutha ũcio nĩ tũtũnganĩte thabarĩ ici. Nĩ ũkũndĩa rĩngĩ. Kũndũ difference. Tũtiroranaga. Nĩkĩ?
To uguo. No ona kwina mundu kiuria ni atiriri. Nge icio game tichega na ndigacienda muturire-ini wakwa wothe. Ndacikanjeire hau. Ndaigua hena game tayo reke igome. Kiuria kiu kingi ngwenda gukuria ri tariu ndingi muno moragi mwire tutae muthaka ngia mundu mwako muikia niki. Ni twagaga tono akigua kila mundu araiga ni ari mundu. Atiriri. Na aria maramwenda ni angugi. Na matwenda ri athuri ene. Ngugi. Eke ngwire. Mwire tutanie ri. Tondu ni njui mekuo ri aingi matari andu. Ai tutawe ni ingi muno matari na andu. Muno by the way. No ni mutu confusaga na mukarega gutuigua. Tutajira mundu akini text kunjuria uko na mtu. Ndimwire atia. Ndamwira sina. Akaiga asa. Akendelea hau the aje sasa. Hivo. Ucio no wana kuri we. Ucio ni wana mundu ni oke. And it's ni akumenyera along the way kanende mundu. No maiko mundu ndenda ku invest muno nawe ndigetha ndagaite kindu hatari. We uka nie he handu gukinya ngwire no guo thiete ri nie ni ndi mundu. Tikio ndiragituma nguri handu hago nduthere na ndakwira sari ndugitige ciuri nyingi nie ndingikana ndina mundu ati ngugi we no ukane wa blesso. Tia kumugweta. Ndiko. Ndingimukana. Ndungimukana. Oguo noguo nani tangikana mundu twi ndugu. We ni uri mundu. Nie ndire. Eri. Ararega niki. Eri ni waingi mora mubiro uyu wariwa. We maheni wa monera. Juri ni atire oguo ndiga tondu ringi muno I agree with what you are saying. Ati kwina airitu ingi muno mesingo muthenya umuthi. No andu ni mafia kuma approach. Ni turathĩnĩka ndirakĩmenya kana ni guthera turathera muno. Mundu ona we mutheru muno eke ngwire uri andu mekite. Hena ka notion kariri wathera muno wi mutumia we wi muige kana we ni uri mundu. We ni uri mbabas. Yes. Gutire mundu wacokia yes. Gutire uri mbabas. Ne statement turari na we ngoge ni we. Dire. No agokire. Nwanyita. Ru andu mageciri we wathera muno ni uri ki mundu kana mbaba. No riu ri agetigira akona ta we wa kirathi ke iguru muno agetigira guko approach na ta ringi ona no muhotane. Nwanyita. Uyu no muhotane. Uyu wina kamera. Asa. Gutingiotana niki. Uyu ndurona ni mwanake munini. Ni muiro tanie. Ona ngugi kono we. Kayo ngera mundu hana atia. Ni atheuke kido. Reke atheuke kidogo kungira. Ni akorora ka utheri. Haya kiure kiu kingi ni atiriri. Haya wiga you know na no ariria ndu ingi muno oguo waiga sometimes ri arume tugithi ku approach mundu tia guthi mundu akwira ndare mundu tia ku insist. Tia ku insist uru tuboekagira hau ati uri otherete no ukia ndiagireira guthera ningi ndaga gwithamba ati ana kiu gwithamba angikiruta ku mundu athe gwithamba no anyita koguo ri we approach mundu ucio ko ni uramwenda mukinyire wega muthingate wega wahota kugwira. Riu ni maundu mariku wiriraga wekire gicizoni kiu ukerira gicizoni kiriko marawika o gicizoni urogete miri nie maundu ndirira wa mbere kuhika tene. No wahikire tene. Wahikire miaka igana? 20. Rewe ndiki. Ne nyona hari uri murare ndagwe ta ndahika giki. Inge urio. Rewe kuringana nawe ri. We ni wahitirie. Ni ndahitirie na ti hanini ni muno no ndieriraga. Twanyitana. Ucio ni ndahitiri kuhika tene no ndieriraga. We kuringana nawe ngitwa ku advise mundu ni season iri kuja mundu. Oya kahinda gaku take your time. Ona forte no ukona mundu. Ndowe koro kaya igeire mundu wothe. No juri atiriri hindi weri uramera uguo no already we ciana wina ciana. Ndinacio no you see gukona ciana ati ni achievements nene. Is not a big achievement. To be honest, it is not.
Ni achievement to ni kirathimo kia Ngai. Mwana ni kirathimo. Wambe wenyitirira hau mwana niki? Ni kirathimo. Ni kirathimo. No ndungikienda gutua atiriri ati uri otari ri ndaachivite. Of course you are right. You get? Ati uri otari mwana ri we ndaachivite. Hari ono ndu uri ekite naguo mwega. Tondu na wina 40 no kigie mwana. Thank you. Na hena maundu mangi ningi utangika wina 40. Thank you. Koguo rugu kigia ciana ti ati ni achievement. Tondu ni ataro gika bedova wina 40. No akiona gike maundu mau wi munini. Nikio ndai kwira mihe time. Guthanya mu inamerera wi munini. Kinya 20. Era chuna boga. Kinya 25 ambia kuhatira rugiri. Ile atiribu tu ya beka bote ndaringira thirisa. Ucio ni uguruki. No tari we na 20 no na kuma 28 kuharuruka. Maundu mau ni araut. Waganu ucio no urute. Waganu ucio wothe urute. Taru no igwe riu ni ndiakire maundu ta mau uragweta. Na no wende. Ndiere kumona riu ndibona. Riu ndo ateyangire beke yagire. Riu biakeria ingiekire maundu mau ni ndamiteyangire. But also hatire room for regret. Mandiko maraiga miakere yatirwo ni itono Ngai no roka kuriha. Ni akimirihe mwathani. Jehova ni ngwetereire iripe. Na weke itara kura. Ndende thate Ngai. But you are still young. You are still young. They young? Yes. Oh. Yeah. Na ngwero na ngori. Asa yo, that is not ti miaka mingi. Yeah. Wewe na ke? Ni ndina miaka 35. Udigete letano. Letano eni. Koguo okay tonya na thari niguo ndaciarirwo. Eni. Tutigitiganete. Tokere hau akaraja. Ndikire 36. Oh. Tware twege season yoro kimwe. Twege season yoro kimwe. Ciana igicoka na thari ri ni ndakumagaragia. Riu ndio ndo ngiorigiretaga. Riu mane atia. Ndirigiretaga muno ningi tondu njiteketie atiriri o undu wikikaga na gitumi. Maundu mau mekikire ri mekikite to niguo Ngai endete. Ko ndendete matingiekikire. We nonaga rimwe ta gucana na dada Sara kugiragia wone muthuri. Hihi niguo. We nduonaga? Kendecirie. Agite tondu ndonekete. Mundu ana nginyenda ngitaga tagate okao. Okakairetu. No rere. Jana icio nginya kire cio cinyendagia. Thiaria no cio. Ona bere waria. We ona bere ukigeire hao. Ona bere uthie. Nuona? Tundu tatu. No rere we ngiuria atiri taru tha ici umenye ona ithu tuyuka guku approach mundu ri. No kaigua ukona jana ici ure ciraguthiurukiria. We si twindu. Ri no gacoka kaigua ni mugukoma riri umwe ri. Tewe ritara guria mbere gukoma riri dada Sara gwathire atia? Ni ndari o mumaku. Hore. Oyo ta mundu. Hindi adonia imwana kio ndai naguo arenda tukome riri umwe. Njori atiriri nigetha mwambiririe gwathire atia? Anjia kwirire twari na guku kwe twakomire ria mbere. Hoteli iyo. Kiugo guoya ati ni turetigira guoya tu. No kuma twakoma tukucio ri guoya oge. Rita ria keri. Rita ria keri no uguo gwikora tukerana twirukia iyo haha. Oguo ria gatatu ni moka kunjerera ringi gwakwa. Riu gwakwa ri ndi wa bedroom igiri imwe ti ya ciana iwe ngiti yakwa koguo tuhukoma ko. Riu murinyu ri nake tau matuko matatu thiko ithatu hatuku arite gwakwa. Riu togwitu kwina mwako ri ngari ya dada ni irakoya beti radi arahuria kuja mutufunguria. No kiuria atiriri njuri atiriri riu taru ria matu gukoma hindi hwaini mugayanaga atia? Hatie kugayana. Rita ria mbere wagaire atia? Ona hatie kugayana no gukoma no uria twana twireka. Uguo ndiga atiriri ria mudigaga atiriri riu ni yakinya hindi ria gukoma. Uyu ndu kumwira ingire na gwaku. Ona twathi gwakwa ri tuikaraga na thiini. Tutikara metha-ini. Tuikaraga na thiini. Ni turi gatike hau. Umwe aikarira gate ithe tukegutha urire-ini tugeka maundu maitu ko ni miario. Tutwe nie wa Joy ringi Kairo
ringi dada muno tuceraga uguo turiana na Godofia maingi turi atano ringi Godofia ni ekuinuka wa Joy ni ekuinuka tutu twiri tukaiga reke ndi koinuka tigona tuko riu tugwika atia hau tukerekia nawe ithe tukire ciana cia Ngai oho ndukuigua ndu ngugi ndakwirire undu wothe wi hakiri-ini ni mentality Tauni nawe no tukome nawe uriri umwe tutingikoma tondu we ni wikirite mentality no wegeje tondu we mundu mwaganu we mundu mwaganu ana waigua ati andu othe ningi ati ingiuga ati njigwe ndi comfortable no ciana icio ciere Ngai ni ahete gipawa kidogo no kuya kere mwana waku biu ona tuikaraga kundu kumwe by the way we ni okaga gwaku no kufaine inukaga ndukumuitikiria kome hau aca ona ndakiraga metha-ini nduguitu ndikirite ya metha-ini tikere akiga atiri to mundu to twetu kwa tu tukigiragio ukigera mundu aca tamakati tu tondu ona itanamenyana na tu ona ndiakiri koguo hatire ati undu maragiririria no hena kamwene neno ngari riu le kuma katafari atatwire what happened nie Ngai guku gwaku ukanje tare ringi what happened wa mbere guku gwaku ni ndagiire mami mutumia ungi akihurira all the way from Germany yes akijeta wo Lilian niguo akija kairetu ni ungenirie muno show-ini ya Ngugi ni nyonire wikairetu kenyihia niguo mami Ngugi mutumia ucio akija reke ngurire mwana waku tumatunda ndi ukugurirwo tumati mwana ni twana na ndukunjira agiikia ndi ukunjira agikicho ya matunda Ngugi tiende ndai kuyoro alafu ucio no igwa ni muciari tugikira no nake ni wa ndigwa ni turiroranaga kiki uguo no hakigite andu angi amuhiriga wa Iburahim maroiga atia to kuhura akuonie kwa Ngugi urangania muno we ni uroneka wikire tukiega muno Yora muthuri yora raikare onigura ndimwakire Ngai no tigae na miaka mingi Ngai no njuge kaba kirumi kenyite na ngadie kiumbe kia Ngai kiumbe kia Ngai kiore mwago kene ona Ngai ni kio igire maundu mau mokagwo we uraigia ati kore je no gikio ndu murere yeye Reure bekuga ati acio riu no igua ni mahurangite na ni ndagiyetwo hakuhe jeji namba njuria namba eno ndaheanire kwa Ngugi yake Ngai Ngugi nduri arumiriria ingi thimu iyo after another iyo ngenoga ni guciamukira riu na kwina andu maraguikiria kindu ni maikirie ona ta thaista ni matume cia Christmas rathimoi utakira magenyira Christmas niguo ni tuguka hau andu a Ngai ni kio njukire na thuti riu no kundu na mundu ndionete ndingiuga ndinake no wakiuga kwina kamwene ni ndauga kamwene ni no gako gatiumite gwaku nikiwe hena mwanake handu uraikia mbuthi haya challenges cia single mothers challenges ni nyingi muno Ngugi tondu ndungihota guthi ukihoyaga kila mundu mbia ati ni twagire kina muthi ni twagire kina uguo challenge number 2 kuonwa utwaranite na muthuri wene waia muthuri mite uhe andu tutaranagiri na ni aratakwa biu no atumia o megwiciri twendugu riu tukerana tutige we toro tondu wina githaku we tutige riu nao kuguruka titatia challenge cio ni nyingi riu mabataro ma kimwiri mwikaga atia coke awa maundu maundu matai maingi Ngugi na mwana igwa
maũndũ macio moka he mũndũ mũhũnu ndũngĩkorwo gĩetha mbeca na wĩcirie waganu ngũgĩ. You know that is part of life. Oh, it is part of life ngũgĩ. No ndũkũnjĩra niĩ nĩ ngũkorwo o mũthenya ta rĩu rora twĩ Christmas ciana ciakwa nĩ irendanga kwĩhumba wega, nĩ irendanga gũtwarwo handũ kũrĩa wega. Ĩyo nĩ January ĩndorete ũũ. School fees, uniform anga nĩ inyihire, kĩratũ nĩ kĩnyihire, ndũrĩ mũndũ ũngĩ nĩwe. Ũcoke atĩ ũnjĩre nĩ ngwĩigĩrĩra atĩ kũigua mwĩrĩ ũrĩa ũrenda. Njokeria. Gũtũhenia ndũgĩrĩria ngũgĩamba ũnjĩre ma. Sometimes nĩ mũtũhenia. No thikĩrĩria mwĩrĩ ũrĩa ũraigua. No, kidogo. Ndingĩũthikĩrĩria no reke ngwĩre harĩa ingĩũthikĩrĩria. Ingĩona handũ nguona mbeca icio itekũgiĩka rĩ, niriraski maũndũ mau makwa mothe mahinge rĩ. Mwĩrĩ onaguo nĩ ũhingũkaga ũkaiga mam. Ũngĩona mũndũ ũkũrelaxithia. Ũngĩkĩona mũndũ ũkwĩra atĩrĩrĩ aca kairĩtu ndũkengie. Kairĩtu horera. Horera nĩ ndĩ nawe. Atĩrĩrĩ ũgũkĩaga kũhorera nĩkĩ? Nĩ ũgũcokia guoko. Ũgũthikĩrĩria mawĩiguo nawe. Na imagine ũikarĩte ũguo wĩcingũma ndũrĩhĩte nyũmba. Na nĩ tũrĩhaga na tũkaga ona wa gũgũkenia. Ciana nĩ school fees. Na reke ngwĩre ona Ngai nĩ agũprovidagĩra maũndũ mau mothe. Because God is faithful. Yes, tondũ reke ngwĩre no henanirie atĩ ciakwa nĩ irĩ ciaingatwo. God has been faithful. Na nĩ akũheaga na agakũhe extra nginya cia kũhe ũngĩ. No reke ngwĩre ona no wĩigue mawĩigwi na makĩria thikũ no horo thire. Ona watũhũ. Ndũkwĩra mũndũ gũkwarĩria. Ũratigwĩra tha nĩkĩ? Gakwage komete hau. Nĩ magaga by the way. No menya arũme aingĩ mũno matikĩendaga responsibility. Yes, na rĩu no igua niĩ nĩ ndĩrenda ũkorwo responsible. Rĩu wewe wĩna ngita igĩrĩ. Na nĩ ũkĩ ũcikunye cierĩ. Wĩ mũkenu. Nyineho nĩ ithatũ. Kunyanĩri ciothe tũthiĩte. Rwĩmbo nĩ rwagĩre. Nĩ ũkĩhutia ngoro ya nyina wambĩrĩrie na thutha. Ambia harĩa ũkaũkĩte ũrĩkĩrĩri wega. Nawe no nginya ũngĩona mwago itũũra itheru rĩa Jerusalem. Twakoranĩra hamwe ngwĩciria maũndũ nĩ magĩrire. Rĩu nĩ ndĩronire mwĩna character njerũ ya mwĩhaki. Iwe ũrathaka wĩkĩ? Kamwĩha ndĩrathaka ndĩ kamũrata gake. Ndikendete ma. Thaki. How is the character taking you? Character ĩyo ya mwĩhaki nĩ njega by the way. Fio tondũ no nĩ rarehe kuonania atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ andũ acio icagi-inĩ. Tiga nĩ ithuĩ twĩtuaga atĩ tũrenda gwĩtua atĩ nĩ kũmashame. Ti kũmashame. Andũ acio mekuo na we are trying to voice ũrĩa maragia na we are trying to voice ũrĩa ithuĩ tũmahũthagĩra twĩ ta society. Rĩu andũ nĩ marĩ different opinions about it. Yes. What is your take? My take is Kamweha is Kamweha. I love Kamweha. Continue doing Kamweha, you know. Niĩ nginya tũkĩhũranagĩra thimũ na dada. Ngamwĩta Kamweha. Akaria ũguo. Tũkarita ndagĩka ithatũ ngamera rĩu tiga ũrimũ. Aria wega. Tondũ onake ngwĩci no karamwaka. You know the character is you are bringing it well. Wega. Ni feel. Na ĩgacomoka na njĩra njega. Ĩgacomoka na njĩra njega ta ukama kendete ũhoro ũyũ ta Kamweha kendete ũhoro ũyũ mũno. Nĩ kendete chari ĩtagwo Kama. Nĩ ũrĩgeta show ge Kamweha. Rĩu njokia Julian, are you now full in acting? Yes. I am. Ona ingĩona rĩu mũndũ kũnjĩta handũ tũaktage biũ. I am. Nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte rĩu. Ndĩgũthiĩ kameme-inĩ. Rĩu ngũkwĩra atĩ na thimũ cia ngũrio nditũ, cia nacu, cia nako, cia Ngai. Makwĩra nĩ twakuona. Niĩ nderirwo nĩ ndonwo nĩ andũ aingĩ. No ngwĩciria bado kameme nĩ ga-confusaga mũndũ wathire mbere. Tau nona ndĩrathire TV ũnjĩtĩte. Ndĩrathi radio hĩndĩ ya Wakĩrumba. Ngai ndainainire. Ngĩaga ciugo ngĩriganĩrwo kũgeithia andũ a gwitũ. Ta kũgũrũka.
no ndakenire. I'm happy. Andũ makwĩrĩte twakuonire. Ai ni na makanjĩra athiana ngũgĩrĩu ngũgĩkĩtaga thainya gwĩbanga. Nĩ ndetĩkĩra gũtuĩka anti mũrĩo. Nĩ ndĩtaranaga rĩu niĩ mũrona gũkindĩria. Nĩ ndĩracingo matha wona mũndũ ũrakũrora wega. Wende. Ona mũthuri wende tiwe ũmũrutire gwake. Ũcio nĩwe tu ũmũria agĩra kũu ũguo. Nĩwe ũmũgĩria niĩ ndigũtarana kĩ wa mũratha. Atekwĩre ona mũthuri wende ndũkarĩria ongea na yeye. Akwarĩria ongea. Orudisha. Akori ni anje ni poa. Akaulia ni ranch ni ndio. Dinner supper dinner. Rawe tadira rĩu twere ngaruia. Wathiĩ kũu ndwambe ũke gwĩ kĩomboci. Kĩomboyo ndũrakĩmuonire? Atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndĩroriri handũ kĩũria. Sorry to say, nyonete ĩrĩo ĩtirendete. Ndioĩ kwĩna festival teyo. Personally ndioĩ. No rĩu ndĩramĩonire ya fail. Rĩu ndĩrona mũndũ andĩkĩte festival ĩretwo nye festival. Hey, niĩ ndĩra-comment hau tũgũthiaga gũ festival kĩ hasa. You know. Ngũgĩ na tũcoke tũtige kũhenio nĩ kamera ici. Atĩ niĩ wanjĩta gwaku thikũ igĩrĩ atĩ niĩ ngaiga ndĩ famous. Ũkaiga tũtongane ihũra. Atĩ ngaiga nĩ tũtongane ihũra. Nĩ cũcũ oke hau na atumia rĩ ndinde ngĩmarĩria. Nĩ to cũcũ ndaga gũka. Nĩ ndinde hau nginya ndanda ndĩmagĩte ũguo. Mũndũ nĩ ekwenda erore mũno. Mũndũ nĩ ekwenda agethukia. Na festival twagwĩtana. Nona waihũririe ihũra na nĩguo rĩturĩte andũ. Ũcoke ũnjĩre ũcio ũraga. Andũ marĩ ihũra rĩ ihũra atĩa? Ihũra? Abe ũkĩrĩ mũnene. No nĩ tũrakĩũria wa celebrate-aga wĩra wa kwandĩkwo wandĩkĩtwo na nĩwe wendire kwandĩkwo nĩkĩ? Ona we ndũgĩ celebrate no kũgirĩtie. Aigua kwĩna ndĩra-convince magoka rĩ. Ũguo nĩguo tũrorani mũndũ ũcio rĩ. Mĩaka 15 arauga rĩ. Atwaragĩra ũngima. Abatiragĩrĩire gũthiĩ gũ-celebrate na wambere to be sincere rĩ. O mwaka rĩ nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the Muriel family. Na twĩkaga oro mwaka. Na ĩkoragwo a very very big event. Na he hĩndĩ wanjĩtĩte. Rĩu nĩ harĩ ĩno rĩ ndĩramenyithanirie na niĩ tũrathiĩ tũrakũngũĩra tũrĩ ithuothe. Andũ arĩa twakĩire manyũmba, andũ arĩa othe twanatuĩka ũteithio kũrĩa. Tiguo iratũkinyĩra ngiraũndi nĩ hĩtanu. Ũretwege ndirikane karĩtwa kau. Rĩu moretwo atĩa nĩ gacunguruma. Akarĩtwo retwo karathekirie itha. Na ngoro hũthũ. No nginya ũmie ngoro. No nginya ũkoe nyũmũ. Ũrathinĩkĩrwo gũthinĩkĩrwo. Yahuhia. Nĩ ta yakwa ĩkorwo nyũmũ. Yahuhia kidogo. We nĩ tũgĩgũkora mĩceri maĩ-inĩ. Rĩu nĩ we nĩ worere ũtige na maũndũ. Tau ũngenetie mũno. Ndĩraigua kĩarĩrĩria oro. Aca we nĩ ta ndĩrakũnyita mbaru na no gũtheka ndĩragera. We ona ndũmakaga. Atĩ ũroria ii. Athiĩ. Wataja asari. Ndiye maũndũ-inĩ macio mothe ngũkiroki. Kaba gwĩkirĩra. Ningĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ na nĩ kĩrĩkanĩro. Atĩ mũndũ wa Ngai nderũagĩrĩra. Harĩ ndũ amenya ũguo. Etagĩrĩra mbara ciake ciothe ikerũĩrwo nĩ Mwathani. Ngai. Maũndũ mekuo. Mekuo na maronwo nĩ andũ. Rĩu rĩ dada Sara gũthiĩ kũrĩa agathaka ithako akagweta tũmaũndũ ngona nĩ ambia gũkĩrĩrwo ndara-inĩ. Ũcio nake nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ mũndũ wakwa tiga wĩ wa ngoro nyũmũ wanatoria mbara njĩra cia 2020 wanacitoria we ũngĩrĩ mũthiru. Ũndũ ũmwe tũkwenda kũmĩria andũ if you are coming for this in this industry ngoro no nginya ũmie. No nginya yume ta ya Farao kũma tondũ ti kũhũthũ no gatiamakire mũno na wakĩigua ti kamakiko nĩ amenyerete kamenyerire na nĩkoya atĩrĩrĩ gatikugaga kaminĩte yuma comedy
no riri niki comedians aingĩ mamĩgweta comedy o matirahũrwo no we amĩgweta akahũrwo rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩmenye ũguo wehe kĩrĩa wĩna kĩo you know tondũ we ũramĩgweta ũkahũrwo ũngĩamĩgweta nĩ gũtheka tũratheka tũkorogotagwo thĩ rĩu koguo rĩ we kĩmenye nĩ ũndũ wĩnaguo andũ arĩa mangĩ mareka magongona no ngũgĩeka akahũrwo andũ arĩa angĩ othe maroka online tũkahotha tũtarĩ na thĩna no ngũgĩeka igongona na gũtirĩ mũndũ ndarahe kĩndũ andũ mewĩra na nĩ andũ mewĩra to megũkĩrĩa kĩ ndio no nguga nie gũkira ũguo tu rĩu twĩ msimu wa Christmas what is your plan nathiĩ kũ niĩ ndirĩ kũndũ kũnene ngũthi tondũ gwitũ no Kĩambu gĩcagi kĩrĩa ingĩthi kĩrĩ o Kĩambu hatirĩ handũ ndonana na traffic Nende ya Dioni. Andũ arĩa hanene ngũthiĩ mũno nĩ ha Brandi. Hau nĩho ngũthiĩ haraihu. Ngũkorwo thiĩte nĩ ngũkorwo nyitĩtwo nĩ jam ya harĩa kĩrĩa. Etagwo atĩa Wambĩra. Jam ya hau nĩ kũnyita. Otherwise kũu nĩkuo ndĩrathiĩ kũraihu kwa my aunts nĩ atwĩtĩire Christmas. Okay. So nĩ atwĩtĩte rĩu koguo niĩ na ciana ciakwa nĩ tũkarũrũngana mweri 24 tũthiĩ kuo. Rĩu no nginya ũthiĩ na ciana ciaku ciothe. Ĩto ngũgĩcitiga kũ. Na tau mũirĩtu nĩ arathire wa Karanja Ngai. Ona wanyona haha niĩ Mangai. Ona ingĩtua kandĩti handũ. Ndũngĩthiĩ. Kũhinga maitho kahĩtũke. Arĩa angĩ magĩkena we nĩũikarie family. Arĩa angĩ magĩkena rĩu tiga itetwara ciana tene rĩ. Ima rĩu thikũ iha hatirĩ. Nĩ mweri 24 to celebrate. Ũhoro ũcio ũkĩothirĩte. So nguhe mweke nĩgetha ũwicire aeroreri itũ na fans itũ the Christmas njega. Na mwaka mwerũ kĩo nĩ ndathimi cia Mwathani. No kĩmere nawe cingo matha magũikĩrie kanyamũ. Nĩguo ĩ. Ĩni. Ohoe. Ĩni ndũmere. Nĩndaheo rũtha rwa gũkĩhoya andũ a Ngai. Mere maririkane single mothers. Rĩu rĩ mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja kana Mũrĩo family nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ kwaga gũthiĩ handũ hangĩ ũgathikĩrĩria Ngũgĩ mwaka mũgima. Yes. Mwaka mũgima atĩ we ũragia Ngũgĩ arĩ post rĩ nĩ ndagũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩake. Amũkĩra ngatho icio kuma ngoro itũ gĩtina. Amũkĩra ngatho icio kuma ngoro citũ gĩtina. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa ndokire show ya mbere nĩ mwanyonirie wendo mũnene mũno. Nĩ wonire ũguo Ngũgĩ? Of course people loved you. Guy, people loved nginya ndaikaranga smile. Wow. Gũtiakĩagire kamwe twĩrĩ. Gegũgũcindũra. Itanakaĩ. No ngiuga nĩ mathiĩ. Ndũngĩkenia andũ othe ndũrĩ bandi. Ndingĩkania andũ othe nikenie ndĩ Ngai. No akĩigua ona bangi ndĩkenagia kila mũndũ. Tau ngĩgucia tangĩgĩgwaka. Tondũ nĩkĩ? Tau niĩ no ngucie ĩngenie. We kũririmie. Rĩu koguo onayo ndĩkenagia kila mũndũ. Ũguo njikara ngĩtheka koguo rĩngĩ nĩ kũnirimia. Nĩ wona ta rĩu we to nĩ ũthekaga ũtarĩ nayo. Ngĩgucia nginya nĩ ũtinde ũũ. Rĩu nĩ wakĩigua nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mwanyonirie. I appreciate. Na nĩ ngũmwendithĩria Christmas njega ĩna irathimo cia Ngai na mwaka mwerũ mwega. Inyuĩ na family yanyu mũikare na thayũ mũrĩe wega mwendanĩte we wĩna nyingĩ ũhe ũcio ũngĩ ũtarĩ ta niĩ no ũririkane ndĩ single mother. Mwana wa ndigwa tarĩ aciari no igwe tarĩ ndĩrathiĩ kũrĩ aciari akwa. Ũririkane mau mothe. Mũthuri nĩ andigire. Ngai tũtige kũndirikana. Mũtumia ũcio ahikirie etagwo atĩa? Tiũĩ nĩandigire. Ti ũhoro. Rĩu inyuĩ mwĩna hau na no wĩigue gũshare Christmas na mũndũ ndũgethe mũndũ ũngĩ tondũ mũndũ nĩ niĩ. Maya namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0796 079 984. M-Pesa again 0796
079 984 ekurutani wangari. Thank you. Ndare kuria mucie Kimende turari ku kuheana thiguku oro mwaka thi onu burari mwaka wa gatatu kuheana thiguku. This is the third year. Na ndathiete ria mbere unjitite ndiwe kana ni last year twari nawe ngikora wi uritikia arongugena ni kwa nyunja ngirigwo togurukire kore ndagaturwa aza ni ndiendaga siasa mimi sisimangi ona nie ndirakendaga turwa ndiraya thiguku uguo kire gitumaga njike uguo ni riri maita maingi muno ro mwaka maita nyumba iria nyingi muno twakite Murang'a you know twakite Murang'a na andu rende ndana hindu iria nyingi muno ndicianite thiini wa Murang'a county na ndi wa Kimende andu aitu tiga o gathiuku kau uguo magiaga chances cia kuheo turaheana thiguku kundu gwitagwo guku Murang'a ni tukuheana next year yo the project iria nyingi taria ira tumakite tha ici tuguciika Murang'a tondu ni tu identify nyumba ici na ici ira tu na we andu ega muno tondu wa meta ni makuhea. I really thank God for them na ni rakionire oronire kuhana atia kotakire na igongona riega muno Ngai nie ni wa makirie tondu wa mbere andu acio guikaria ona andu magana manathi magaikara maguthikiriirie ri akirio kiama ona utekumahe kindu ugacokaniririo uguo andu acio mari ta magana matandatu ukamacokaniririo uguo wewe murathime ni Ngai it is God nigetha riri kirathimo rikiumanaga maundu maya mothe twikaga nigetha ritwa ria mwathani gatura rigocagwo so ni tukwenda thank you na ukite igiri riu riu ni ya ni manigiri ota show ciaku show nacio wa Damurais igiri ngutamurite maita maigana cia muri ona ici ngutamurite maita maigana mere no maingi moe no show ni igiri Wili okirwa ni bota ni wendete njuko muno na atumia bota ni taka muno ko kendete njuko muno tina Wanjiru tina Madalina Kamucio cio rugamite no riri ndi mundu muru asa Ngai ni ona ingekio no uheage show eni tuko host nawe tuko host ndu igwa no tuthekerere nginya host ucio roka tuthekerere tuone na kaundu tungitheka tuhamba tugatheka so thank you very much and we wish you the best na mwaka uyu ukirugirire wega na maundu maria mothe ngiguteithia ugie na favor 2026 ikwagirire favor ya Ngai ikurere iguru riaku 2026 uhike amen Nori kayokire tiri hiko gitiroka na iye njogwa nawe ngugi ni wandengerire Kenya mbe oketo korwo na courtship itagwo guo ni ndirenda ku enjoy kaundu kau gawitaga mundu hi my love umeamka wa umekula singeweza kukula kauja kula ni ukirire nginya no nyende wiruraya ni turi onanaga na Skype bata matigakorwo tume mbica cia njaga gestoma bata ni tuonanage uthio onegwa wena bata no tikianda wa uthio kianda wa uthio ni tuonana uthio kwa uthio Thank you very much for coming. Yes. Tukaga time ingi next year. Ni njui tha ici gukuona kuma riu tha ici ni njui we ukorwo pilika cia ki family. Kuma kunyona riu ni pilika cia family okorwo ndire family ndikeno-ini tondu mau nimo maundu maria tutigeirio kwa ndaika. Riu ugathi ukahura mibaruthi iri. Ndikuhenani ati ndimiguthaga. Ona karito kwi mubaruthi. Ni wira ucio wa maye ni ndikuruta ta mekuhura ndukumera uguo makerie atiriri tau wendo nyuaga na ni njui uguo na I respect that no ni ati ndukunjira ati ndikunyua taru no wende mundu tanyuaga ni angikorwo ni akunyenda nginyuaga no angikora guka kuhe conditions gatigane ndi kwiyendera oka kuhe conditions ni athie tigatega dige agutwara kihiko rehab ninge ndagithie gucoka na thari ona itarari nawe no ndona cia mubaro era muthuri ndoragia ati no atigire kunyua njoya kinjenda atiga nyonge Será que
kenda mĩario. Era mĩario. Ndawona ndatũngana naguo Nĩ ũkũhũra. Nĩ ndĩũgũthaga. Rĩu he mũtumia wa kũrĩa US ũretwo Biti. Arokire. Atwĩra niĩ anjĩndoragĩra na nyendete mũno na andũ mamwĩra twĩruka like. Na nĩ matwarora narĩ twĩruka like. Gũthwo mũnyamu. Araiga gũthwo mũbarũthi. Wangare gũthwo ngĩ. Nyinũkĩte na mũtũkũ wĩigana. Marazi rũkĩte mũkeni. Gũkena kangina gũkena. Anje acoka kũrĩa US nĩ egũkĩonia athuri aigana ona mbica. Nĩtuge kũrwagĩra. Kũrwagĩrĩra 2026. Andra maunjage mĩiga kwa Israeli kũrotura thayũ. Amen. Thank you very much. Yes. Nĩ gũkũ-miss for all those few days. Tũgĩakĩonana January. Nĩ tũkuonana. No agithima mbura wĩmenyerere. Nĩ ngwĩmenyerera. Nĩ tũkenda ũgacoka ũrĩ ũhana ũguo. Nĩ ngwĩmenyerera na Ngai nĩ ekũmenyerera. Na Ngai nĩ gũgũteithĩrĩria. Biũ. So thank you very much. Thank you mũno. Tũcemanie January. Tũcemanie January. Ũkengete o ũguo. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno o ũguo tũrakũrikana nĩ betagwo Phoneplace Kenya marakwe nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra thimũ njega. Phoneplace makwĩra tondũ twĩ gĩcagi-inĩ rĩ nĩ tũngĩrĩte ga speaker ka Bluetooth haha ũguo tũgĩkagĩra rwĩmbo. Nĩ wakorwo na ga speaker kega ka Bluetooth. Nĩ ma by the way. Ana nĩ ngũgũra ngakamwe. Ũgũre nĩgetha ũgĩthiĩ gĩcagi ũguo wĩikarĩte ũguo na cousins ciaku mwakorwo mũkĩigua karwĩmbo. Na ndũĩ nĩ wani influence na ndagũrire thimũ ĩno yakwa kũrĩ. Wa Phoneplace. These are nice phones. Yes, nĩkuo ndagũrire. Thiĩ mũtige ningĩ thutha mũno. Mũndũ ũrenda mũndũ ũyũ ũke harĩirie. Please. So thank you very much. See you next time. Tũthiĩ na mbere na kwĩcira Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Maũndũ mothe makwagĩrĩre. Thank you very much. Amen. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna CEO wa Marvel Safaris. Kuhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. No mũrathiĩ oro wega? No tũrathiĩ wega. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩta haha tũkoretwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcera kũndũ kũbuku tene especially kahinda-inĩ gaka ga Christmas. Hihi mũramabangĩra ta Marvel Safaris? Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrabangĩra andũ thabarĩ cia nanja. Yani nja ya bũrũri. Kũndũ ta Malaysia, Bali, Singapore, Zanzibar. Kũrĩa Cape Town na bado gũkũ Kenya nĩ tũramatwara kũndũ ta Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, all those places. Ũngĩra customers ya Marvel Hills atĩa? Kĩrĩa ingĩenda ndĩmere nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabanga gũtwara family yaku kana aciari aku kana ciana kana mũrata mwanjie kũbuku tene mutigateng'ere rĩrĩa gũtukire. So thank you. Ũguo tũrakwĩra ũguo twĩkwĩra ũkĩte confirm atĩ thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku tondũ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩbuku tene noguo wĩna advantage ya gũkorwo ũgĩka maũndũ macio mothe. Hũra thimũ 0718 na maũndũ maku mothe nĩ magĩcotetwo na njĩra njega. Thank you very much for coming. Asante sana.